Wa Kameme TV na gaitwo nonsizi mwaro wange thega kiwenda mwaro kuma kuri mundu gwitwo Maina Kihumo no muthe wakigwa Kihumo hanirira kahombo kanini karadengeria no ni gwikorwo tugithie wega ta wega. Karibu sana nigetha tuko tugikianiria thiini wa ikereko riri turia ngukwirite kiriko ni thiri na muthenya wa muthe otugo mukionete bica-ini icio ci hau kabere niguo murugamiri munene wa kuria mwena wa Nibs urakihurukire gwitwo Liz Wanyoike arahurukio koguo mwiri wake ngagita ni hindi raici urakiuma kuria mwena hindi procession ikuria mwena wa Thika Road akirorete handu hake ha muthia ha kuhurukio kuria county-ini ya Murang'a na ni mutumia turathi na mbe na gukungwira na njira nene muno makiria na kuheo gitio giake kia muthia kiria kiagiriire tondu ni akoretwo ni agitigite legacy kana no to tugikiuga na Gikuyu ni akoretwo ni agithikite emwoyo koguo ni tugukorwo tugithie na mbere kuona bica icio tugithiaga na mbere nigetha tukinyitanire na andu aingi muno magithiete gukorwo magikimuhurukia muthenya wa umuthi na no tuguthie na mbere na ndereti guku thiini wa studio citu tondu muthenya wa umuthi ni tukwenda kwaririria undu wa bata muno makiria gutire kindu gitarihagirwo rate kana kindu gigwitwo magoti tondu ithuĩ tutikiri ithuĩ turi no ndikiugire anga turi athirikari Ngai na thirikari na riũa niguo thikũ ici rirakiuga niguo makiuga no tukwaria uhoro wa magoti ma migunda kindu gigwitwo land rates na twambe tutaukwo land rates ni kuga atia irihagwo no rihaga land rates na o county ri ni mitaratara iriku mekirite ya gutigirira ati magoti mao ni marihwo uria kwagiriire na turi na surveyor kigathi kuma kuria muna wa Gikuyu na Gikuyu iri county ya Kiambu kuria gukoretwo na ngahiha ni undu wa kindu gigwitwo land rates anoka giikaro giki na agatutariria uria kurathie na mbere hakinya ni rates na thaici ndirataukwo ati nginya mugunda wa freehold ni wagwo ni gukorwo ikuringana na watho uria hiwa ko execute ukirehirwo ndari na marwa me haha mandikitwo na magasainwo ni county commission akauga ati ndungithie bodi ihitukio utakoretwo urihite land rates koguo maundu magutana ne okimanya bodi mwako ucio urahetukire ndiratwikire wa gutaukwo uria guthiaga ukigaya mugunda no kendia mugunda eke mwire andu a Ngai ni tukwenda kugoreria maundu maya no reke tunyitanire na surveyor tondu no nginya wige kimanjika kando iko kimanjike kiu turaigire riu no nginya kiongererwo land rates ndi uria gugiikara. Anyway, good morning surveyor. Horo waku asie kumara riu ni na maundu ma migunda wa bia inekende iyo tonagenia tukirakararuko Ngai agitukira riu tuikarite uguo riu ni rekio ndi hare ha 73% akenya aria matare na bia ke mugunda ni wonjikite hau riu turathie hare ha 3% aria matare kindu mararia 1 meal uguo uria gatheti gukiugite umuthi tondu the cost of living ke iguru muno na no akiuga riu ningi uria gugitarie nginya begethie muthikire tondu murata wakwa muthikiria wako wa Kameme TV na nie wanju kigathe wake onyiwe surveyor uria mukoto nake ha miaka 2.5 tukitari mundu megie migunda na ngahe hana ritimuno cia migunda tukari horo wa mihaka tukari horo wa mundu megie magoti ma migunda mara tukari munyo wa muvi na mundu megie twaritie miaka iyo na 2.5 na gacokia ngatho ni tondu mutete matu manyu na mukona njira njega na mukata ukuna ingi makahurira thimu Ngai amurathime ngatho nyingi bwa andu a Gikuyu ni kunikuo njigite indo ciakwa ciothe ngamageithia andu a Gikuyu aikari othe a Gikuyu kuma cigo na gwitu ni kwega tina thina ona mundu makiri ku makiumiririe tondu gugitarie na furaha ya mvuvi ni hasira za mkizi furaha ya asa maugaga atia hasira za mkizi furaha ya kunguru riu aria marakarite marwa bara niguo turakena turai maundu magithii na mbere. Karibu mwaka waku unajia wega tutionanite mwaka uyu mwaka wako ni mwega muno na ngigithie kesha kuria kwa pastor Bishop Steve Matara niguo na tugikirwo mwaka ni mwaka witu niguo na wabici yako ya hostel ni ukimiwe niguo tuna thimu ya mwaka persistence breaks resistance niguo atugutindira muno ri ni guthengagia barriers kuginyana niguo tukiri haha niguo and you look very sharp thank you so much nigata I'm humbled dokuga itu my weakness ora mama tukora go kobaire tuna atumia thank you so much anadu moru mo ifati gwa tothiaga ni ndomo ko thia ko hoya muthikiri no akina mundu wetu no sisi muthi mahoya
Bururi uyu uranyitirwo mahoya na yothe koguo mundu ona kanya agaturia iru ati kwa mwathani akahoera mambo matatu niguo asante sana ngoda twajereria riri surveyor no urihaga igoti to ria land rates to na tugeterere land rates ni kuga atia in the first place wa mbere no sisi tunaria horo wa magoti ma thirikari thiini wa bururi witu wa Kenya wi thirikari igiri ni hari thirikari tago the national government iria kina mugathe mheshimiwa Ruto niguo ni kuri the county government iria to ni ma governors na thirikari icio ciothe ni iri mawatho mao tofauti thiini wa county government makonye metagwo finance bill na thiini wa national government makona katiba iria thiini wa chapter 5 igi maundu megi migunda section 61 62 ni ariti hora migunda ya leasehold na migunda ya freehold na migunda ya community land kana public land na migunda ya absolute ni ariti wa section 61 na riria totora migunda twagi horo wa nyamu itagwo taxes itagwo cia 2% stamp duty fee ne thiaga ati riria wagura mugunda riria mura uracenjia kuma he non-zizi kana kuma he hostep uthie he non-zizi ni uthiaga ukaimpose nyamu itagwo tax itagwo 2% stamp duty fee kana 4% thini wa municipality municipality na Nairobi 4% no ukora ko yitagwo peria bani na utari na maundu maingi muno 2% na Kiambu riu ni municipality no Kiambu ni ko municipality no ni kuri kuthia na oria na 2% iyo ni rihagwo haya kegicokia haria hariri hama watho ma county na national kugo ma county mokire riri gwatuika devolved good riria kwa devolved kuna okora magoti mari hagwo thini wa migunda ri mabe ni mana na shogan iyo tagwo stamp duty na capital gain icio nicio cia national capital gain ya national na capital gain yuga atiriri mugunda waku eko wagurite 2022 shilingi milioni 1 wadia mura waku 2024 milioni 1 na mana meri magana ma meri ni ukuriha irari 5% ruka profit ka uni kuriha 5% yako na ndonire make 15% imo ma kire ko mando zi mo game 50% ito national government itagwo capital gain iyo ni kirihagwo ni andu othe ari real estate rumara makirehetio horori ni mara methini wa county the punitive finance bill haya kogo county tuo kare county operataga na mawatho mariku tondu national government ina constitution good county ikora operate na constitution kana mawatho county ni gafurika kanini to kena governor wa kwa president wa county na kena members of parliament meto county assemblies members mako MMCA ndio mathoreka mamatho no matho macio mathoreka ta matho kiva ni mwende to finance bill ni mahetokirie last year na finance bill yo kirekite ni ati irathondekwo watho wa andu aria me thiini wa county yo metikani no na hire to thia ucenjia katiba to thia mwitagwo referendum ando magathiu kimakorio ciuria magetikira tondu watho tutuka ati watho to we niwe ukuga no mwaka urie andu aria stakeholders kana ugutura propose ni kwega no finance bill ya Kiambu ri na kuria kungiri ni subject agwo ni mwitagwo public participation good makoria akauri makiria ati magoti ma migunda ni mega tumuchanjage gukama ng'ombe yanyu kamoragio ni tondu tutiri no ho turoria na bwire Kiambu nonsense yambiririe finance bill ya 2016 iria yari ya muretirwo governor Kabogo ariwa governor wa mbere ni moke makimpose nyamu itagwo finance bill 2016 ikiuga migunda itu ya freehold ni tabu haya ke rituga karutita uko nigetha to kwatirire mugunda freehold ni uriku na leasehold ni uriku na niki kiratuma freehold kero ni kurihwo kindu gigwitwo land rates tugaithie na mbere guku thiini wa Kameme TV ni twamba twagitaukwo uria maundu megwitwo magoti ma migunda marihagirwo national government ni kindu gitwo capital gain na stamp duty na icio cienginya constitution ni itu ya Kenya no thutha wa devolution niguo kire thirikari nini cia county na ni njega na nicio kire guteithiriria to devolution hingurite maundu
no of course ni kuragithie haha na haria andu magakigwa hihi tahe maundu mataragithie wega ni tugukiaria uhoro wa maundu mau na ririkana o tugigithiaga na mbere no gukunengeria ciringi 100 ciringi 300 na ciringi 10,000 cieta bonus ni kuri ahotani eri thini wa ikereka riri na ni kwihotanira nigetha wihotanire kuingira hara thini wa mpesa yaku paybill ugekira 137171 demo ugekira K haria he account name ugekira ciringi ciaku 99 ngakunengereria ciringi 300 ni 137171 ugekira account name kiugo ugekira kana haria he account name ugekira wa demo K tu peke yake no gatuma ciringi ciaku 99 na ninga kunengereria ciringi 300 na ciringi 10,000. You never know kana niwe muhotani wito wa gatatu kana wa kana. I'm giving you that opportunity. Try, you never know kana niwe gukoro gikihotanira na kwera thini wa ikereka ri kunengereria hotani eri tugigithiaga na mbere githomo ni gia bata muno makiria na to gundu thomera kundu o uguo ni kundu gukugarura mwana waku muturire na no mugarurire muturire na kumwandikithia college gwito Span Institute of Technology iria ikuhe murutwo kana mwana kothi egwikuria nayo wamwandikithia Span Institute of Technology. College ino ni ya kiriu na iri haria Murang'a County o haha Kenno Town opposite Golden Palm Hotel na mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills na ni ekuma ku Span Institute ari jorua. Kothi iria ciku ni kothi cia business, kothi cia engineering, kothi cia accounting, kothi cia fashion na design, artisan na craft courses ta gucinirira ni kwa welding, wira wa thitima nicio electrical, mechanical na tailoring gutuma na ile ingi ciothe ciekuo. Aritania kou ni qualified na igeranio ni cia neke na intake ni rathie na mbere ya January 2024 na gutigarite mieke minini muno kugwa hanyuka ndukai kuhingiririo na ni mari na hostels ya anake na cia airetu kugwa ndukaige mwana mucii tondu ndari na grade area ya uraiga hindi yagireire kana na DD minus goko ni uguthomithio kothi cio matekorora grade. Murutwo nayo yandikithia kothi ya miaka 3 ni araheo driving course free of charge na ikuria Kenno Murang'a Town hakuhi na Golden Palm Hotel. Namba ciao cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 no githie rurenda-ini rwao www.spaninstitute.ac.ke ni ugukorwo horo wothe ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands. Ugathomera kothi ciaku cia moko na ona grade ire wina ndirama ugathie ku na marihi ni mabacirire ni undu waku we kiumbe kugu araniria na Span Institute of Technology muthenya wa umuthi wigire kothi yaku. Turathi na mbere guku thiini wa Kameme TV ari muthenya wa Tuesday turi na survey kigathi na ni atwanjiriria wega muno na no muthenya uria turakihurukia Liz Wanyuike urakihurukire kana gititwo ni mwathani na gakiona bica iria turona hau ni cia musafara wake wa ngari yagithie kumuhurukia kuria ni barabara ya Thika Road. Barabara ciothe kana muthi tukirorete kuria mwena wa Murang'a ni Murang'a Gatanga ku nikuo arakihurukio na oturia gukiugaga Liz ni mundu rakoretwo ahutetie andu aige muno na nikio tukumuhe igongona na kumumagaria na njira ya muthemba uyu kugwo o uria turathie na mbere na kumagara na kumumagaria no tuguthie na mbere tugikunyitanagĩra nawe na tugikumenyithagia nigetha tukimuhurukie muthenya wa umuthi kuria mwena wa Gatanga County ya Murang'a. Tugicokeria uko thiini wa studio citu ni twagitaukwo kindu gigugitwo magoti maria mari hagu kuria national government na maria makirihagwo county government. Na rugo tucoke riu haha wauga ati hena kindu gigwitwo freehold mugunda wa freehold na ni wanatutariria leasehold na hii gigitweka murutwo ugithomaga leasehold ni uria komboraga mukombori lease githogo ni kuga mukombori ona atia batarate hagena meaning yake ni leasing from what I know my Oxford dictionary where lease kuma kwe mwari papa wa kijana wa mwalimu wazakira thomithio na freehold ni free. Okay. Kido free ni oje kwa kido ugune gunegere kido thimu ri njoke gwetie mbeca ri njoke gwe ni kuhire kido ri indo kuga tunahe kido ni guneire mbeca. Okay, kogwo tukiari horo wa migunda freehold ni mugunda ya taru utigeirwo ni muciari. Yes, murari mugunda wagura watwika ni wa thikimu witu ucio ndukomborete ni mugunda wanyu kiumbe ucio ni warihagirwo magoti mugunda uria rihagirwo magoti tene ndarihagirwo rates. Okay, migunda uria ndarihagirwo rates kuma tene tondu ni migunda ya andu kiumbe absolute title deeds
cap 300 rä hingo na kwa kä rä ho tondå nä ä yo tuigua mau na marä matå rä ire aguka witå marå mä gå nda ä yo mahä free no må gå nda wothe warä wa rä nä guo twaheaga andå nä guo makoma White Highlands ranch kå rä a rä muru nä o mathiaga maå me macani meie kahåa kå nä kå marä harä matiaheagwo må gå nda tondå matiarä Kenyan citizen makaheo term ya 99 years na ndaramia nä aketwo 99 years rä u mathaa maya makiuga 25 and above nä å kå heo no ä no ya freehold ndärä hingo ibatiä kå heana rates no kä rä a gatåmire mambie kå reheo wa rates nä kiuga atä nä atuä ka municipal watho wa county watuä ka municipal maikaga rä u all land are rateable tondå cirarega å horo å cio no nä getha tuä ka rateable rä nä ngå rie nä batiä subjectwo kå rä andå arä a makorwo stakeholders nä getha o enye maheane mawoni maige må gå nda å witå rä ta å rä wakwa wa kanyanjara rä ndä onire na thara nä ndä må ra hetagwo kanyanjara kå rä a jet scheme na må gå nda å cio tå rana thara na thara å cio å ngä tarwo mwaka må gima rä no å kinye 10,000 ä to rä u må gå nda å rarä two kå ringana na kä rä a å ra mä gå ra itå nä ya agricultural lands na thiaga kå ringana na kä rä a ä ra nä hagä bati må ndå etirwo revenue officer agä thiä kå rä a gwitå kana variwa athiä one thara å cio mbere ya kå njä ra ndä må rä he thirä wake wa county government anjä thirä å cio thara å cio waku rä må igana wa thara å cio mwaka må gima rä nä 10,000 gå kä rä a ciringi ä mwe tondå makiuga hero wa 3% makiuga thara 3% ona lease nä 3% o mwaka rä u kä rä a kä ratåma aikari a gä kå yå na aikari a kä ambu marehe thä na nä he marå mandä kä two hau nä gå thomera marå macio mandä kä two matå mä irwo marä ma 22nd of June 2023 na må ndå wetirwo minister wa CC wa ranch wa kå rä a county na hä ndä ä yo må nene wake takä governor nä atå mire marå tu all county commissioners Kiambu county magerete through county commissioner å rä a å rarä hotagwo Joshua nä katha na makä andä kä ra makiuga atä gå tirä hingo må gå nda ona å mwe thä inä wa Kiambu county å rekwo subdivision å kahätå kio nä bondi nginya maä mathiä makirie nyamå ĩtagwo rad arrears rad rates na makirie nyamå ĩtagwo penalties na cikambakĩtwo kuma 2016 hĩndĩ ĩyo January finance bill yatuĩka implemented koguo ĩracokio na thutha na kĩrĩa kĩamakirie mũno nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũndũ arathiĩ akanyitĩrwo harĩa gĩthiĩ subdivision kana ũkĩambia gwaka nyũmba ciaku nĩguo rĩrwo atĩrĩ nĩ ũrĩ thirĩ ũgatarĩrwo thirĩ ũcio nä wona nyamå ndaikĩria hau ũguo ya mũgũnda mũndũ ũtarĩirwo mũgũnda gwana nĩ ũkĩrĩtie mbia rĩu mũndũ ũcio wanacunda carĩ ndakũhe proforma invoice ya kuma gwa county mũndũ akĩrwo arĩhe mũgũnda wake wa nachunda cha 5 acres araheo 1 point something is it 1.1 tereketo nä roka 1.1 yes na mũgũnda ũcio 1.1 milioni ĩmwe na ngirigana rĩmwe rĩa igĩrĩ na ciringi 88 tara arias nĩ mbeca ciana arias ĩratuĩka nĩ ngirigana rĩmwe rĩa 104 penalty no arias nĩ 730,000 hizo ni arias penalty nĩ 263 accumulated yes kuma 2016 mĩgũnda ĩyo ya Nashuda Sagwĩrĩ na Msisi ngĩaria mbere ya TV na ya Kameme mĩgũnda ĩyo ya Nashuda cha ĩraheirwo taitũ hĩndĩ ya Uhuru akiuma president which is 2022 yes na mĩgũnda ĩyo mabu ciayo ciacorwo January nĩguo ciambia kuma January koguo mĩgũnda ĩyo yatuĩka legally kana legal document 2022 January angĩkorwo nĩ yake backdatwo rĩ were they in existence kĩu nĩkĩo kĩtũoria mũno secondly county government ĩbatiĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ which formula are they using ya ku backdate na kumenya atĩrĩrĩ we mũgũnda waku 5 acres rĩ nĩ mbia cigana ona tũkona ũngĩthiĩ gwa county government mathaa maya ũtware mũgũnda ũrĩa ũnengete ũmũthĩ ũkũheo a different figure ĩrĩa ndĩrahetwo ira which formula gũtirĩ na consistency gũtirĩ na ũtheri wĩho he nyamũ ĩtagwo zoning thĩinĩ wa watho wa county zoning nĩ kuuga atĩrĩrĩ non-sisi gwitũ Kikuyu na hara haitũ Kanduma mĩgũnda nĩ different ndĩngiuma ũndũ ũmwe no nĩ ũkuona mũgũnda wa Kikuyu nĩ urban area na mũgũnda wa Kanduma ũretwo urban area
iko ici maita matatu hakorwo na urban hakorwo na peri urban na habati ukorwo na metagwo other areas izonwo imenyekane atiriri mugunda uyu hari na barabara-ini ri hakuhi na barabara-ini na kiria ungiuma ri ubati ukosti biacara nona. Okay, already rira turore riu atiri surveyor tondu maundu ma matiukaga kuhuthia maundu especially mbeca cia already stamp duty na kindu gitwo capital gain ni mbeca ihotomagira andu riria mureka subdivision as it is koguo riria ndirake imagine riu ningi ni kwarehwo kindu gigwitwo rates andu ri otonero wana ikaira gitikiu kera andu magayage andu megae oigaga gitikiu kaiga andu matige mabanga mabanga tene tene ndio mabanga tene tuthengi maundu ma succession na natiga succession taru andu makenda gwiteithia hihi na handu you know ni habataraga haka offset no riwe gikoroma ni mo maundu ri ona uthi wa na mbere na gukuria county ri ni gukuhotoma gutirakwa turwari no sisi mathaa maya ndi survey ri kira ndiretwo ni andu aingi muno mathaa ma ungithi kwa board guti board irathio no uthie board ukora kuhuritie andu aingi a subdivision ukora uti mundu urathie bo already ikaragwo thi rimwe kwa mweri ithia rimwe kwa mweri ni akwa andu matiathie board niki tondu muciari athie ero akirie rate ciake cia mugunda ri amuthuka mutwe aranjira atiriri be surveyor utunie migunda ya utume mugunda o mundu hake wikire bacons mundu atigo on you hake rira ngathi mugefa ni ateithia mundu ucio gutire. Haya turathi na mbere kwaniria na surveyor Kigathi na thaa ici tugithiaga na mbere kwaria o turengo kumenyithiti hau gabira turakiona thiini wa mbica citu ni thabari ya muthia ya Liz Wanyoike uria urakiri mwanjiriria na murugamiriri kuria mwena wa Nibs College na ni akihurukite horo na muthi niguo turakimumagaria na ngakimenya ati riu musafara wake kana ni ugukorwo gikingira kuria thukuru iyo yake na maumite kuria mwena wa Lee Funeral Home kuria mwiri wake uraigitwo na muthenya wa muthi niguo rahurukio kuria mwena wa Gatanga county ya Murang'a. Thaici ngamenyithio ati mbica icio turona ni kuria mwena wa Thika Road thabari ya gwithie Murang'a no ni megwitithia kuria mwena wa Nibs College nigetha kiheo gitio giake kia muthia na nginya ni arutwo ake ku na nigetha makorwo magikinyitanira na aria maragithie kumuhurukia koguo thaici ngamenya haria turona ni handu hegwitwo Spamol magiki approach kana magikuhiriria thukuru wa arutwo kana wa college wa Nibs uria wakianjiriirio norarugamagiririrwo noraroretwo wega na githomo kirabacirwo ni mundu gwitwo Liz Wanyoike ni hindi turakiona ngari cio na nigitio kinene muno arakihurukio nakio mutikeire Liz Wanyoike tondu ni arakirutite wira munene muno wa gwaka mathukuru wa kubacirira githomo tondu ni arari na ngoro ya kwenda githomo muno makiria na nigitio kinene muno uguo turakimuhe nigetha heo gitio kiria akiagiriire na oturia gukiugite Liz ni arethikite akiri muoyo ni undu wa mawiko maria aragikite koguo musafara uyu wa twakiona thaa ici tukuingira kuria mwena wa thukuru wa Nibs ngakimenya hihi ni gukorwo hakiri na miario gukorwo ho kana hihi gukorwo akiheo gitio giake kia muthia ku na hihi ni arutwo ake koguo ni tugukimenya kahinda gatari kuraya makirikia gukiingira ku nigetha tukimenye ni ate no gakiona kuri na andikinge mohoro muno makiria magiukite kuheana itio ciao cia muthia ni gukingira kuria thukuru wa kindu gigwitwo Nibs na Liz ni arakina wendo munene muno wa githomo na oho no twakimenya arakiri ni aranjiririe biacara nginya kindu gigwitwo Emory Hotel no thaa ici ni gugithie kuria mwena wa thukuru wa Nibs ugikiona mbica icio ugakiona ni hindi ru mwiri wake urakiingirio ku na ona nigitio kinene muno makiria ati kuona mwiri uyu ni ugukirugama ku nigetha akorwo agikiheo igitio giake kia muthia na ni urakiona arutwo na aria magiukite kumuhurukia ni andu aingi muno makiria makiukite gukinyitanira nigetha tukimuhurukie muthenya wa umuthi tondu ni akirikitie gwituma thabari yake ya muthia ririkana mwiri wake urakiri kure mwena wa Lee Funeral Home twanyitanira no maima oku magiukaru magi
gikigira guku ni tugukimenya uria gugikorwo githie na mbere na mitaratara iria ikiriho na no gutithia maragitithia tondu ni megukorwo magigithie thabari-ini kuria mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a na o tugigithiaga na mbere no tugukorwo tugikimenya maundu maria magithie na mbere koguo ndugagithie haraya no tugukorwo tugikinyitanira na huria itu na andiki itu amohoro na huria mbica aria makiri mwena ucio nigetha tugithie na mbere na kuhurukia kana guthie na mbere na kunyitanira na aria makinyitanire kuria mwena wa raisi tu kuria mwena wa Nibs nigetha tukihurukie Liz Wanyoike kuria mwena wa Gatanga muthenya wa umuthi na guku thiini wa studio citu tugicokereria ni tugukorwo tugithie na mbere na kwaranĩria na surveyor ni turakiona kuria ikoni mbica icio rakiona mwiri wake makiona haria megukiwiga nigetha tukimenye mibango igitari atia guku koguo oria andikitwo amohoro marathi na mbere na gutunengereria mbica icio no tuguthi na mbere na kunyitanira tuguko tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo land rates na ni twagitaukwo ati uthi wa na mbere riria kwina magoti maingi ma kuriho already stamp duty ndikoragwo nini kindu gigwitwo capital gain no ni twakintroduce kindu gigwitwo retishi na gwenda kuria atiriri of course the county tiganite ni iri mawatho macio tondu ni makihetwo wiathi makorwo na guidelines yes na regulations sima thini wa nyamwitagwo katiba yao ni makona aside regulations yao na ni hari regulations ya kuga atiri mundu okoga yatia na minimum size ndagwitora minimum size ni marora na ngo 9 meters makirora ni atia ogo ni per portion ni makina bia cio marariho aigwo thomenya muna ya regulations ya county government ya Kiambu to ni tora muno nigetha mundu ahata gukorwa ni qualify kwa tora mugunda wa Kiambu obati guthi na search na copy of title deed kwao na current search masoka ningi managenya mutu current rate clearance riyo ni wari ha magoti mothe ri no ginyo nigetha one onye mwitagwo PPA2 PPA2 ni Physical Planning Act 2 nitayo consent yao ukwenda no thina bena ikate na maundu maku ni obati mwanengere mafu na haria mugunda uri gicore na nyamwitagwo submission scheme na ucoka ningi uri he receipt o nyamu yothe ukiapply uri hangiri imwe wakanju ni bati uthio nyamwitagwo site inspection mugunda wothe waturwana ni ho ngwenda kuria hari ati surveyor wothe atura mugunda ri value kana mundu etu official planner ni abati athie ground eyone ni murani waturu uji ati nonsense ni migunda igana yatura thini wa Kiambu ni maita maigana eguthiruka akionaga surveyor hithe yatura mugunda tatu ninja sura pande ni dia maita matatu okay ndia batara ucio akorwo athiete one na areke recommendation ciake surveyor ucio ngi nake athia mutware andike his recommendation ucio ngi migunda ta 40 yatura pande ri ni ukuna mundu ucio wa county ni guthi ku inspect mugunda waku waturu nigetha aheane kiria this is unavoidable haya na taru tondu ithuothe tutingikiganira bunge tutumite good uri hindi woka rio tugukirorora mugambo wa andu a county ya Kiambu ni MCA aria mathuritwo itondu ni makiroraga mathurimaga na matithia mathurwo mathie mehangire mathiaga na uria turaria na turamera tondu kindu kimwe kia MCA na member of parliament ni representation ko represent Wanjiku machinari muraiga atia na hano twaria MCA a Kiambu othe tondu yandikiire andu ndiamera horo igie Esther ifu kuria Esther na mundu tu mundu kai ndi mahujagiria tondu mari kumiga atiriri mundu wetirwo Esther riria amenyire mundu tu mundu kai amenyi ati bari yao ya hudi ni bangirwo ni Hamani uragwo athi yakira mundu wetirwo Esther rwesi ati wetro thini wa gitini kionene ati ndugakorwo gitakuramba ata we mpia tondu ni bari iria kata irahurwo MCA mothe ma Kiambu na tutiramwe mweke tondu turamwira oguo no mwaka muiguire andu aria mamuthurire tha tondu finance bill yo ya rate ti njega na ni moi ti njega onayo na riu ona tijega okay ona hihi kaingiri tundu othe tuhuraga tondu gutwikaga andu people fight what they don't know wanyita he bata wa hihi ri tugikare thi tutaukithio na niki twamira atiriri juma twari Kiamba okay na MMC ni mokire muno a Kiamba thangi mweshimu wa Abili na boxer ni mokire na ara mokire juma twiki kuyu public participation andu moke tumathomithie undu wigie finance bill on land rates
tumere section 32 section 38 iragweta ya watho wa bũrũri wake section 61 iragweta na tumere atire migunda eno mungi ya kuriha county ni na hinya wa go possess migunda yo yanyu ya accumulated rates ikugithia atia mungiraga kuriha riu ri watho iho ni atiriri CC ni hetwo hinya munene muno agethie one ati migunda yo ni ma sections that 8 ni otwari horo wayo agethie one ina unpaid rates then wa section 45 ne heaga CC wa finance power to sell your plot through auctioneering oguo turara scenario ya hindi igoka mutaho kaiguria thiriri tuge thi bengiri itwore from ugethi bengiri uko wina thiri wa bengi ucio what is the like scenario kutaho taho riu tutingi tukiuga ati wa watho uko wina thiri wa mugunda wa county the obvious thing ni makire mugunda ucio makire no tuthi twakinya handu hau hena time iho ya MCA macoke thiini wa parliament ma meri process icio ithano de meri toro wacio imwe yao ni no ya variation law na rating act irari horo wa rates tondu ni punitive kwa atiriri ni rahinyiria muikari wa Kiambu tondu hota kuria mathi macio mothe na tiguo tutira kuria mugundu rates no iroro atiriri kana ya afford kiu mwaje ni go afford kirenda kuria ni riri kungigithongomana ri wanjikuria ati akithondu ni kungithongomana ni ati thiini wa ina mwitagwo riri rad board ri cap 302 ni iwe requirement ni getho thie board na nyamu ino ita official planning act defati uko iki subject to thiini wa rad board okay acha aya kitombe tuikerie ne tugucokereria na tugitigaga na mbere tugiikeria ne tuko tugicokerie tuthi na mbere na ukinyitanira nginya na ara magicakaya mundu gwitwo kana Liz Wanyoike ukimuhurukia muthenya wa umuthi no tukamba gukiikeria tugicokereria tuthi na mbere na ndereti na gicokerie no kunengeria ciringi 100 kana 300 ona kana bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa pay bill ni 137171 account name demo ni K na ciringi ni 99 na nigunegeria ciringi 1,300 ona kana ciringi 10,000 ciita bonathi kugugeria munyaka waku ngicokereria ngunegeria ahotani eri kugu ahota gukorwo we ni ugukorwo ugikihotanira besha icio twambe tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na ndereti na tugithiaga na mbere na kurora uria kuhurukia Liz Wanyoike kuragithi na mbere ndukae guthie haraya.